mito che buco, e to mito che buco, ni che cano, di mia mamma sciolo, ni che cano. E to mito che buco, ni che cano, di mia mamma sciolo, ni che cano. E to mito che buco, e to mito che buco, ni che cano, di mia mamma sciolo, ni che cano. E to mito che buco, e to mito che buco, ni che cano, di mia mamma sciolo, ni che cano. Vieni. Aganine mwagayo, aganine mwagayo, ni mwagayo, nagairi shamadani, ni mwagayo. Aganine mwagayo, aganine mwagayo, ni mwagayo, nagairi shamadani, ni mwagayo. Aganine mwagayo, aganine mwagayo, ni mwagayo, nagairi shamadani, ni mwagayo. Aganine mwagayo, aganine mwagayo, ni mwagayo, nagairi shamadani, ni mwagayo. Vieni. Namo igwe muiganire, namo igwe muiganire, mukana te ni wa musio mukana te. Namo igwe muiganire, namo igwe muiganire, no mukene, ni wa musio na mukene. Namo igwe muiganire, namo igwe muiganire, mukana te ni wa musio na mukene. Namo igwe muiganire, namo igwe muiganire, na mukene, ni wa musio na mukene, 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 mukene. Wapi makofi mazuri ya Frida? Muhore makofi mega. Haya, DJ tunegere mudo gwitwo Kana mondo, kana mondo. Akili wako. Wapi makofi mazuri ya Mukarabani? Muhore makofi mega. Then kuma hau twina DK wa Maria. Wapi nduru yake DJ? Haya, DK. Haya, tugire tukire guku tuhure muthuri ucio makofi mega. Athuri acio miake omaine tene meigi ahurwo makofi maku. Kuma hau DJ twende kazi. Ila nema. Urai muthuri ucio makofi mega tafadhali. Haya, twende kazi DJ. Oka. Wapi nuru ya JP Maina? Oka. Muthuri makofi mega. Manake mupira tena ni wendo. Manake mupira tena ni wendo. Kudumaga mundu ebukweshuye, kudumaga mundu anye mararioni. Erute moyo ni undu wa mundu ungi. Oyarerera aigwanira mutiga, aigwara mute tondu ari na mwana. Tiga kumute muikie muikaranie, ahota kwirehere munyaka mucii. Ningi maikara megathirange, oina meciira meturago. Wapi makofi mazuri ya JB? DJ, tuhasia producer. Oka.
Watu ya chanyariwa Ocio haya murega kaidia hiyo kwa God is good and all the time ukigia waesta na jukire gukiumagaria muthe wathani amwiga andu Jenga ko kera murai ko thoi haya thareke Alright, tutakigia makofi mega DJ wapenuria Pius kulikuwa na bura Try no mo de koina biwanga Bueno, básico es huella, aquí se lo me cae de necesito, o me lleven yo a mi alba y tu o me lleven yo a mi alba y tu y no le parece un para mañana que aquí que muerto, mate cada buena cacuera Juan, mate cada buena cacuera Juan, Urai makofi mega na mundu ucio arauga ni ahonokire ni wehia witu gukuhura nyimbo cia ndaci ni wehia witu murena wa DJ twende kazi Washira wa Karangala ucio Irisiga hana wa ukija totome hu dame ai amechola odaye moko Kuruwagira, mayuna yango, ayo karega misia, igeno kaya kwera, asante sana, asante yega, bye bye. Okay, asante sana. Nimokenete ndo muthuri uyu. Nokenda uno gendo hathi nokenda ndo makenaga no tikuraka tondu miaka yake ni itikirite akorwo akiohorwo. No gukwario guothe ndathikiririe tago wa Karangatha Tugaga thogora ne maitho hamwe na kuhutia. Ni moyo uguo. Tutigũthogorana. Asante sana. Urai Washira wa Karangatha makofi mega. DJ twende kazi. Oh my love. I do. Haya DJ. Ni gucokia ngatho. Wa mbere ta mwena wa family. Wa keri ta chairman wa Tamko Sacco. Mwera birabi citu on behalf of Tamko Sacco. Mami ni ona he ndokite. Twifata muno na kuru na tutigutiga. Ririda ni muira haha. Mukaramani ni muira haha. Athuri ayothe. Noguo gwacirwo ndikwenda kunokoreria
aini aya muroka mugie na gitio mututukie aya matutuguteire njira tumahe gitio na wenda kuina thiini wa corporate ni gwitikirie no gathi wakora muthuri ucio mukarikanira agakwa sign right ukaina rwimbo YouTube akona kindu skiza akona kindu nigetha andu othe tuikare tukiroraga athuri ariku aya na atumia wa mwisho mutukie Waithaka I'm very proud of you Waithaka ni uiguaga ni ngwaragiria na ni njui ni uiguaga hore Waithaka ruhi ni wikite wega na Ngai ni onete uguo uthie na mbere uguo na Ngai aguteithie Keru God bless you thank you very much Keru uguo nyitireire ini ni tuguthie na mbere na kaundu karia twararagia wa mwisho inyuĩ ini amuroka ageni mutige drama muke kahora uini-ini no ko nduri muini tigana na kuina tiga guturehera drama ciaku tiga guturehera vituko ciaku oko ni kuina uka uguo na thuri ya matutongoretie tuke tuinete tukiruta mawira matatu we educate we entertain and we inform oko tuwira ucio tigana na ithui na njira nguhi Ngai amurathime na mutongorie nie na tonginya nyine kirerembe iki kia wendo gwikatene niguo wakiriirie ebiyenderia maindi makwa we mwiri kenyu kia mwiri wakwa ndigukuhitha reke riu nyumbure niguo ndikae gute kioneki kairitu gaka kamubaranja nguonaga gwakwa wihotorete cuka andu a guku mamietagwo handeto mame guku thank you Urei makofi mega, thank you very much. Princess Agi, nioneana rwimbo rwaku hau, rutire ho ndenda kurikia na aini acio aga tene. Ndona Timo na guko, ndona mingi guko, ndona Kajoni Kariuki guko. Ndona aini acio angi othe me guko, neana rwimbo rwaku hau he DJ. Ina na kanua. Murega. Njitagwo Wangui Agnes, Princess Agi Kwija sister uguo mwerwo nima. Ona mundu uria utari kuo ni ari na family na kuri na right na ndari uguo ni muramenya ndogo uguo niki Queen Jane ari andu ao na ndi umwe wao nie ndaingirire studio 1984 uguo ni wega kuheana gitio nikio kiu gitumaga tondu iri kugirwo mbu nie ndirumagira mundu nie agikana ngagotha mundu na niguo kuri kwende twari na mashindano na muthuri uyu ukomete haha na ithe wa Wanja na CDM twari aingi muno yetagwo the old is gold na ni twathire muno tugithiuruka bururi na ngigia gikombe kia namba 3 uguo ni njui uini thank you DJ tuone kazi Shikilia CDM ni rona muthuri ucio wetagwo wa maingi handu ndengo muonete handu ndacoka ndari gukathire sawa kireka magioka kahora magiokaga ukahaguka wa inoro ukana ihenya ndigetha moka tuhe rwimbo rwa Kajoni Timona na mundu wetagwo wa maingi njokerie kogi microphone ino karibu sana ciugo nguhe muno muriega inyuothe horera Ngai aromurathima aromunekera aromwenda maritwa makwa njĩtagwo Moses wa Weru wa Mohoro ndi mũmbũi wa mbarĩ ya Marigu gĩthaku kĩa Wairĩma nyũmba ya Wambũi wendie kana nĩ ũrĩ mũhĩrĩga njĩtagwo rĩtwa rĩu rĩngĩ Guka wa Inoro kiria ngurehagira ni mitugo meikarire unduire na magongona ma Gikuyu waria cia mwareguo utagurite nyina okuhuruka nduri undu ni nyinaga tondu ni nyinite nyimbo we na ndieka ni wega ndugamie muthuri we hake hingo rugama please na DK rugama athuri aya nio ndakorire ndoka music industry athuri matari kionohu
athuri mandongoririe muno na athuri matumire nyine na nio matumite nginye hau ndi ikarai thi Ngai aromurathima nĩ nyinĩte nyĩmbo nyingĩ ndĩmũrata mwega tigana na rũu toine atumia maheagwo tonjo weka